Ready? From 3 to action. We're goko wetagwo the Mark Hotel na watu na haha na mundu witwo kinyoira tukauga it's possible na muthenya omothe thiini wa history na gukorwo akimark muthenya uria tũrĩthie thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo South Africa na ngari na araugire nĩ gũkorwo agĩtwara kana ekuwe arĩ wiki atĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmũ-flag off no reke mbere athiĩte rĩ atũgeithie na atwĩre atĩrĩ thabarĩ ĩno rĩ nĩkĩ kĩramũmotivate kwĩrwo mũndũ Kwega mũno. Yes. Na ndakena nĩ nyũngũ gĩũka. Thabarĩ ĩno ndĩramotivatirwo nĩ kuona andũ aingĩ nĩ makuaga ngoro mũno na makaba matingĩhota. Na nĩkĩo turauga it is possible. Na yenda kwĩra andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota. Na thabarĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩambatia wĩtĩkio. This is a journey of faith, it is a trip of faith. Ũndũ wa mbere ũrĩa gũtũma tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa South Africa nĩ tũkorwo tũkĩra andũ mũndũ wothe no ahote. Tondũ rĩu rĩrĩa ũgwetagĩra mũndũ no Nairobi athiĩ South Africa na ngari ũkĩigua ndangĩhota. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwĩra andũ nĩ gũtikorwo ũgĩtwara ngari ĩno nginya kũu ndirĩ na ndereba wa kũndeithia. So nĩgetha ngĩũka kuga it is possible, ĩkoragwo it is possible. Na gĩtũmi kĩnene nĩ tũgũkorwo tũkĩendia bũrũri witũ wa Kenya, andũ mamenye Kenya nĩ kwega na nĩ kũrĩ andũ mangĩrutĩra. Na hena andũ ona angĩ makorwo makĩnyua njohi, angĩ nĩ maremeirwo nĩ mũtũrĩre magĩtuĩka discouraged, ndĩmere it is possible no matuĩke kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. When do you think, and then they see the little kid, they have a lot of people in South Africa, your first thought about South Africa? Okay, my first thought yokire January, ndara mũtũrĩre ngĩona we need to motivate a lot of people. Hena andũ mũndũ akinya ũkamenya you are a person of influence. Na nĩkĩo ũkoraga mĩario mĩingĩ yakwa ĩrĩa ndanaria nĩ thiaga mũno. Na mĩario Ngai no amĩhũthĩre ĩtuĩke kĩndũ kĩnene mũno, ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩkinyĩra andũ aingĩ, ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩmotivate andũ. So that's why we are saying it is possible. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩsurvive nĩ rĩciria rĩothe Ngai aheaga nĩ ndĩrĩrutaga in action, because I believe that God cannot trust you ingĩkorwo akwĩraga ũndũ kana akũheaga revelation and you don't act on it. Thank you. After gwĩciria rĩrĩ na gũbanga mĩbango yothe kũrĩ handũ harakinyĩtio kuona no gũkorwo very impossible and nĩ possible kũrĩ hĩndĩ harakinyĩtio kuona anga no gũkorwo very impossible. Ndiĩ ndaigua it is possible, niĩ ndaigua no possible. Ona rĩu nĩ kũhĩka ndahĩka gũthiĩ mbere tondũ nĩ ndona anxiety nĩ gũkinya handũ ũngĩikara handũ ĩna rĩetereri mũno rĩage gwĩka ũrĩa nĩ gũkinya handũ ũtuĩke discouraged. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ mararĩ, hena andũ aingĩ mũno marerutĩire makauga no nyende tũthiĩ nawe, no nyende ũthiĩ ũkĩgathagĩria brand citũ na kũrĩ endia ngari maugĩte no mahe ngari, but the process tũrona nĩ kũraiha. Na tondũ ona gĩa kĩoneki gĩkĩ hatirĩ kĩndũ kĩarĩ extra, ndamenya no gũthiĩ tondũ ndahota kũmeterera mũno and then ngorwo ndĩ disappointed kana makanjĩra nĩ merĩndĩ ngorwo na niĩ momentum nĩ yathira. Kĩrĩkĩ kĩrĩa tũgĩthiĩ ndogo kwa andũ marenda kũnyitĩrĩra hena kambuni kana hena andũ cikĩũmbe makũnyitĩrĩra kwĩna appreciate. Thank you mũno. Kwĩna andũ arata akwa John wa Farm Place, Damama Mobile Spares, hena Moshe wa United Paint, hena Jimmy Kagoni wa Promito Limited. Andũ acio nĩ ega nĩ manyitĩrĩire na mĩena ĩtiganĩte and they have been an encouragement to me. Yes. No tũgũthiĩ thabarĩ yaku ĩgũkorwo ĩhana atĩa kuma gũkũ ndauma haha tũkorwo ngamba gũthiĩ kũrara ũmũthĩ ndĩrara kũndũ gwĩtagwo Dodoma, gũkũ nĩ Tanzania. Ndauma Dodoma ngarara mũthenya wa rũciũ ngarara Mbeya no Tanzania. Ndauma Mbeya ngĩre mũhaka wa Tanzania na Zambia wĩtagwo Tunduma. Kuma hau thiĩ ndare Zambia kũndũ gwĩtagwo Kapia Moshi, ndara Kapia Moshi thiĩ Lusaka Zambia, kwĩna andũ ona manjetereire kũu aingĩ mũno. Ndauma Lusaka Zambia thiĩ kũndũ gwĩtagwo Livingstone nĩ mũhaka wa Zimbabwe, Botswana na Zambia na Malawi. Kũu nĩkuo ngarara. Kuma kũu nyingĩre Zimbabwe thiĩ ndare kũndũ gwĩtagwo Bulawayo. Ndauma Bulawayo thiĩ ndare Botswana. Ndauma Botswana thiĩ Victoria, South Africa. Kule mtu ngeo ya tena. Pale na watu kidogo ande possible.
what is the motive behind it? Nituramenya nä kuonia no kũhoteke ndå no nginya akorwo rĩngĩ hena kaũndũ ũrathiĩ ona akorwo no kwendia bũrũri hena biacara wathiĩ kũruta South Africa no ũkorwo wathiĩ kwendia mũgũnda South Africa ndirĩ biacara ndĩrathiĩ rendia nĩkĩo tũrona nginya na nguo cia maono because mwena wa mũgũnda it is so limited. Rĩu nĩ njaragĩria andũ aingĩ ona matangĩhota kũgũra mũgũnda, andũ acio nĩ ndĩrenda kũmakinyĩra. No rĩu ngũkorwo ngĩfundraise bado ngũkorwo ngĩra andũ arĩa mekwĩrutĩra no tũrute mbeca tũthondekithie twana twĩna thĩna wa kũigua tũiganona nĩgetha tũkorwo at least ona thabarĩ no ĩna purpose. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũgĩka, no tũtirathiĩ kwendia mũgũnda, we are going beyond maono, we are going beyond mũgũnda tondũ tũrenda tũhutie andũ a mĩena yothe. Kũrĩa ng'enda-inĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩgweterera mabũrũri matiganĩte mũndũ ũgire agwetereire mũno. How do you feel atĩ andũ nĩ marayũkirie thabarĩ ĩno yaku na marakũnyitĩrĩra mũno kũrĩ mabũrũri matiganĩte mũcemanagia? Nĩguo, I feel so good and I feel so nice, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkeno ta kĩu, gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkeno ta kĩu kũmenya your idea nĩ ĩramũkĩrwo. So I'm so much ready na nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo na ihinda rĩega na nĩ njũĩ na andũ acio nĩ megũkena. The other thing we shall explore nĩ tũkũmenya mabũrũri macio matiganĩte atĩa na Kenya, koguo twĩna maũndũ maingĩ tũgĩthoma njĩra-inĩ. Thĩinĩ wa mabũrũri marĩa ũkorwo ũkĩgenda nĩ bũrũri ũmwe ũcio ũraigua ndakinya gũkũ no nginya I have my time and I enjoy? Nĩ harĩa ndĩrenda mũno nĩ hau mũhaka-inĩ wa Zambia, Zimbabwe na Malawi haretwo Livingstone, tondũ nĩ harĩ falls ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo Victoria Falls. Hau nĩho ndaigua ta ingĩhũthĩra mũthenya wakwa ũmwe at least nyone falls ĩyo, nyone mabũrũri macio makĩranagia tondũ magayanĩtio nĩ falls ĩyo gatagatĩ. Hau andũ makĩraga atĩa makaingĩrithie mabũrũri macio mothe. So that is one of the interesting part. The other part that I desire so much nĩ gũkinya Cape Town. Cape Town is one of the beautiful cities in the world, na nĩyo ya tene mũno na nĩyo thaka mũno, nĩ thaka mũno. Koguo nĩ ndĩrerirĩria ona thiĩ na tũkari tũu tũgeraga rĩera-inĩ ndĩ ndakuo nĩ tũkĩmbo tũu. So I desire gakĩmbo kau kandware nyone iria kũrĩa thĩ, nyone mahiga, nyone irĩma. That is one of the things that I desire. That's nice. Nĩrũgĩte gũgĩcoka nĩ ũkagera one of the biggest deserts na kũrĩ thaka mũno. How is your expectations? Expectation nĩ ndĩharĩirie gũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ biũ na kuona tũrĩma tũu twa desert-inĩ and how it looks like. That is my desire na ũcio nĩguo ũndũ ũmwe wa marĩa ndĩrenda kuona. Rĩu thabarĩ yaku ĩgũkorwo ĩrĩ ya thikũ cigana, nĩ kilomita cigana nĩgetha andũ makĩmenya atĩrĩrĩ it's possible au ũkorwo ũgĩthiĩ kilomita cigana? The whole journey ngũkorwo ngĩcover 12,000 kilometers na gũthiĩ ndĩrathiĩ na thikũ mũgwanja na gũcoka njokio nacio na njikare kũrĩa thikũ ithano. Koguo I will be spending around 20 days. Yes. Ndĩrenda gũkorwo ũkĩarĩria investors macokie ngatho ũcoke warĩrie njamba njĩthĩ kana kinya mũndũ ũrĩa ũrakorwo na kaũndũ rũgũ it's very impossible but we no gakũmahe kĩoneki kana kĩmwĩhoko atĩ kĩndũ gĩothe no kĩhanĩke ũkũmera atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩmera nĩ ndĩmere no kũhoteke na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka, no tiga gũikara mwena wa gũteithio tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo mena thĩna. Waikara wĩ mwena wa gũteithio gũtũra ũguo, ũgũtũra wendaga gũteithio, ũgũtũra wendaga andũ makũnyitĩrĩre, but I want to tell you gũtirĩ kĩndũ gĩkĩega ta kuma mwena ũcio wa gũteithio, ũkorwo nawe ũkĩmenya no ndeithanie. So that is so encouraging. Na wauma mwena ũcio nĩrĩo mũndũ ateithĩkaga, ũkamenya onawe no ũmĩki maũndũ macio andũ angĩ matarĩ mamĩki. Yes. Kũrĩ mũndũ ũrenda kwĩmenya mũkorwo marĩa mbere na thĩinĩ wa thabarĩ nĩguo tũgũkorwo tũrĩ andũ atano na nĩ tũgũthiĩ nginya tũgĩkinye na tũgĩcoke. Yes. Kĩũria kĩa mũico rĩ, ingĩenda gũkorwo gĩgĩthereria harĩa andũ marandĩkĩte rĩ, andũ maraugire akĩnyota kuga arenda kũ-drive rĩ wiki ĩno cameraman ndarĩ kwendaga harĩa arateithĩrĩrio. So we nĩ wĩtĩkĩrĩtie nĩ ũgũtwara thabarĩ icio mũndũ nĩ enogaga mũndũ nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda because mũndũ nĩ agĩaga means nyingĩ
nyingĩ mũno cia gwĩkwo na ndĩngĩkorwo it is possible na nĩ gũteithio andũ arĩa manjũĩ from my genesis me my success ti fake my success is very genuine my success nĩ kĩndũ kĩna foundation koguo ona ĩno ndĩrauga it is possible nĩ ndĩkoragwo ngĩra andũ no kũhotekeke nĩ niĩ ndatwarire kuma Nairobi nginya South Africa. Thengi mũno nĩ ithuĩ kuma gũkũ ng'enda-inĩ tũgakwendithĩria thabarĩ njega mũno ũgitĩrwo nĩ Ngai thabarĩ cia yaku ya gũthiĩ na gũcoka ũkorwo ĩrĩ njagĩrĩru na tũthiĩ na mbere na kwĩra mũrori wa Cool Vibes na channel ici ingĩ ciothe atĩ it's possible kaũndũ kau ũrona nĩ gakorwo karĩ karitũ it's possible mũndũ ũgĩtua kĩnyua iratũ wa kũrĩa maono nĩ ambĩrĩria thabarĩ yake ya gũthiĩ kũrĩa ũtagwo South Africa. It is going to take 7 days gũcoka na akorwo akĩnina thikũ 12 na ithuĩ gũkũ nĩtũgũkorwo tũgĩgũbuatĩrĩra wagĩkorwo gĩtwakurĩte kũrĩ ũrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na celebrate na gũkenerera koguo kuma gũkũ Cool Vibes tũkwendithĩria thabarĩ njega na tũthiĩ na mbere na support na inyuĩ mwĩ kũrĩa guothe mũkorwo mũgĩtũra mũkaririkana kambuni ti ĩngĩ kambuni ya Maono Land Limited ũkorwo nĩ wenda kamũgũnda handũ njĩra page-inĩ ciao ũkorwo ũkĩmafollow nĩ kũmarendia ng'ũndũ nĩgetha ũkorwo na thiĩ na mbere support kinya kĩrĩa areka no kĩguo thabarĩ ĩno yothe nĩ agũkorwo na initiative ya gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aigana ũna maitho nĩgetha agakorwo akĩririkana atĩrĩ na ũmatu nĩgetha agakorwo akĩririkana thĩinĩ wa thabarĩ yake ya gũthiĩ South Africa no ateithirie andũ aigana ũna nĩgetha makorwo magĩteithĩka o handũ getwo Karenjo wa Mbũgũ na gũkũ nĩko Cool Vibes. Thank you so much.